Ndirio haha murori wa Kameme na wanyona haha wariguo niki gitumite njikare haha ni tondu wa Ngeci livu no agucetie ngoi ni ngatho muno ni ndu wa kunyitanira na ithuĩ rucini ruru njitagwo Ndung'u wa Mburu gwitu ni kuria Lari na ndirerwo kurite karithi gakongoya tugacokeria Ngai ngatho muno ni ndu wa irathimo cia mbura kindu kinene muno ungiruta he mbĩri no ndutu koguo ri reka ikure na tuthii na mbere na gucokeria Ngai ngatho riu ri turenda kwareria horo wigie muturire mwega na twi haha twina Dr. Kibe ndi mwega muno bwana Mburu no mbura ndona no na ni aguthandanira wega kuruga mukiro uyu wi town center ya Nairobi kuruga kuma mukiro uyu kuruga mukiro uri ungi ugaconjora na riu ningiri okigo ndaigua oiga ri riu nayo Nairobi yaura kuhiana gatari giciwiji kimwe kinene andu memenyerere muno mai macio andu mamenye ni rathombocania ona tiga ona Nairobi ona up country ni rathombocania giko giko gia cioro njiuru giko gia ciwa ihingarite koguo mai maria ona muona ta me makembu ta me matheru mai macio ni mekurikoya gutherukio agikorwo kwi hindi mari huthirwo tondu ithuothe tuingihota kuhuthira mai ma cuba hindi ciothe ona macio ma cuba na mori no megutuika contaminated ukiwa kiu kingi ingienda kwira andu hasa a Mount Kenya region ni ati matikae kunyua bureno na njuiri ndamathaitha muno gwathiaga atiri kahinda kana ndari kimwana tawe koiro uri ukona o muthuri na mirio igana o muthuri na mianga itira ta 10 o muthuri na makorobia matano o muthuri no nginya muhande no nginya kugie ngwaci na nduma guku Nairobi ngwaci cigoro muno na nduma koguo bureno ona ni handirwo nginya thara wa ng'ombe tondu mumenyage iria ni thara koguo bura ni nyingi muno na nireka maundu matari mega ta gwitu Murang'a no tucakae na andu aria itwarite na andu ao no at the same time please mihuthirei igutigire na ri 10,000 niguo horo waku ndagitari ndi muhoreru muno tiregaine nduwe ndio uria muthia ma shift manyu ogo njukaga rimwe ngakorwo tari kuo no ni njukaga maita maingi muno ninde gwita uka twariririe cia siasa rimwe na rimwe ri no turunge gutiri mundu thiini wa thi utari mu siasa hau nao wa githemba one riu ri he undu kamuira twanjiriirie ndereti itu ya uhoro wa kuhanda kuhanda kamwira tukinyete hau ri he mendekithia ndironire andu makiuga arume tuteithiriria atumia gwika family planning na tuthie twike kindu gitagwo vasectomy we no unyite mbaru undu ucio vasectomy na ruthiomi ruria hihi andu mangiruigua raithi aria mena kuria micii ni arume mahakurwo arume mahihinywo ni ndaikara kundu hindi imwe kwari prime minister wetagwo Indira Gandhi kuria India na ndari kuo kihinda kiu akiendekithio guo akiuga arume othe ri mundurume India wona etikira kuhihinywo na badizo kichuma kana nyamwire gwitwo buraithi akiinuka kehererio magoti mothe na akaheo bikibiki na akaheo iheo ni undu ni etikira tondu ni metigagira population yao kuneneha muno nie ingikiuga atiriri arume mumenye side effects cia undu ucio na tondu inyue arume no inyue mugaga mukwenda kuria kana gutwarwo thoni gathenge karu kana gathenge kahakure oguo mona gathenge cenjagia uguo yongagirira maguta uguo yongagirira na guku thutha ikanora unfortunately igakiga ikaremwo nginya ni kwania uria mundurume agirirwo ni kwania kurarama uguo riu ndirararama ingihinywo uikinya Dithemba muraramo ni uthiraga ni ngunora ni nguhiana ta ndakiga ni nguremwo ni kuruta maundu maria
thimithanĩtio namo nĩ ũndũ wa kĩhiko rĩu koguo rĩ nĩ kũrĩ side effects na ona mbũrũgũtũ wererwo yũkĩte rĩ niĩ ndĩrakĩmĩona no mũmenye oguo muonaga thenge kana ndegwa ya hihinywo oguo muonaga behave ona nderu igĩthiraga na mũraramo ũgathira na hinya wa moko gũkũ icoka rĩ ũgathira magatuĩka manyama mahoro mũno na rĩu rĩ ona ũguo kwĩragwo atĩ athuri atene na athuri ona rĩu in fact mathiaga makĩgĩa athuri a kĩama marĩkia gũkĩrĩa gathenge nĩ maikaraga ona matiendagwo methambe moko nĩgetha magĩe na kamũhera na kamũnungo kau ga itonga ga kũrĩaga tũnyama rĩu rĩ ndegwa na thenge hihinye ndĩrĩ kamũnungo kau koguo ona mũnungo wa ũndũrũme ona mĩaki ya ũndũrũme nĩ gũthira nĩ ũndũ wa kaũndũ kau kamwe mũndũ angĩhinywo rĩ amenye side effect ciake ona atumia acio maragaithĩrĩria ekũgaithĩrĩria mũthuri wake ahihinywo aremwo nĩ ciĩko imwe ningĩ ambĩrĩrie kũnegena ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũgeria kũnyihanyihia ũrĩa population itũ ĩreka atĩ nĩ ũhoro wa ma population itũ ĩrakũra ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya family planning he njĩra ingĩ na mũno ihũthagĩrwo nĩ atumia nacio ici njĩra ici ikoragwo ikĩhũthĩrwo nĩ atumia rĩ nacio nĩ irehaga nĩ icũngagĩrĩria maũndũ mangĩ ona hihi mũndũ ahũthĩrĩte ũgatuĩka ndarahota kũgĩa mwana kana hihi nĩ aikarire mũno ona kuona kahinda ndarona maũndũ maya rĩ ta twĩre atĩrĩrĩ nyamũ ici cihũthagĩrwo kũgeria gwĩka family planning rĩ ci affectaga atĩa mwĩrĩ wa mũtumia akĩenda hĩndĩ ĩmwe gũkorwo akĩgĩa mwana na mũndũ angĩthema atĩa maũndũ ma gĩthemba kĩu mwambe mũmenye o mũndũ toguo ngugĩte hĩndĩ ĩyo ndarĩrĩria ũhoro wa vasectomy kana kũhihinywo kwa mũndũrũme kana tũhũthĩre kiugo kĩu onakorwo no rũcinĩ kũhakũrwo onake mũtumia ahũthĩra indo icio amenye nĩ ũtumia wake acokagia na ribathi na ingĩenda kũheana example njuge atĩrĩrĩ to okwaga kuohanda arigagĩrĩria nĩ aninaninaga ũtumia wake ta rĩu githĩ thukuru ndĩracokwo nĩ kũrĩ aciari amwe nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra ciana ciao kuohanda na rĩngĩ me college kana me high school me university mathecithagio cindano icio rĩu ũrathi kũgweta cindano cia Depo-Provera ingĩ ciĩkĩragwo gũkũ ciĩtagwo Norplant implants ciĩkĩragwo rungu rwa ngothi ndawa icio rĩ kaingĩ ikoragwo itukanĩtio gĩgwitũ rĩ tũciĩtaga progestatins na progestatins rĩ ikoragwo ithondeketwo kuma he hormone ĩtagwo progesterone nĩ isomers synthetic isomers cia nĩ ũndũ wa andũ arĩa hihi makĩũĩ kĩmonimoni kĩu kĩa chemistry aingĩ nĩ arĩa tũtoĩ aingĩ nĩ arĩa kenjarĩria aya matoĩ nĩ waingĩ wona ciatukanio rĩ progestatins na progesterones na estrogen ciatukanio rĩ mũtumia aheo high dose kana tarĩ ũguo ciĩkĩragwo na haha rungu kana ikanyuo cikabũrũgũtũ takaragetagwo ipil kana ikanyuo kabũrũgũtũ kangĩ mugaga atĩ natural kana hihi ona ikaheanwo ta gĩcũrũcũrũ rĩu nĩ kĩroka mũmenye nĩ ũtumia waku acokia na ribathi ngugaga ũhoro wa ciana iria ingĩheo ndawa icio itanagimara itanakinyia mĩaka 22 ũkamũcaria uterus nginyanĩru yage tondũ nĩ stopagwo ĩgacokio na ribathi ũkamũcaria fallopian tubes nginyanĩru cia inji iria ciagĩrĩire fallopian tubes yage gũkũra wega ona nĩ ekũnyihia ovary kana harĩa matumbĩ maigagwo na ĩgatuĩka matumbĩ maya rĩ matigakorwo ũrĩa magĩrĩire akĩrĩ guo ĩrauga ĩroiga atĩrĩrĩ tiga kũruta itumbĩ ikũrũ rĩngĩgĩa mwana wathecwo rĩ tiguo wakiuga no rĩu rĩ kĩndũ kĩrĩa tũtamenyaga nĩ rĩrĩ
kuma haria wathecerwo teo riu ya gwikirwo guku miutha-ini ri kana witagwo depo ri ndingihota gukwira igathira mwiri-ini ri kana ate ungimiruta to muthi ungiikara thikũ cigana we wi mutumia nigetha wohenda tutiui no Ngai ui koguo mundu kunjuria kana kwirwo na ndira challenge riu inyui ekirani inyui mwikiranaga Norplans inyui mwikiranaga dawa icio cia gutigithio ciari ri ndenda kuga atiriri na ndirauga ngurite maitho muthenya barigici gutire mundu ungihota ku predict ati ndarikia kuruta mutumia warikia kuruta dawa ino ri na riu ni ehera mwiri-ini ri egweterera mwaka umwe kana iri kana mieri 6 kana miaka 5 kana ni guthata biu gutire mundu ui koguo ri side effect iria nene muno ni ati ni possible mundu athate ni possible mundu engwe ona korwo ndeguthata biu ri adile ona miaka 3 4 5 kana rimwe na rimwe ona mieri no uria ndirauga ni ati ni kugia na interruption no nginya ukorwo ni weka interruption tondu thecirwo gicindano kirauga atiriri gikahenia mwiri ndi na ihu koguo ndukarehe ihu ringi progestins wira wacio na progesterone wira wayo ri ni ku maintain ni gu sustain ihu inyitu riu tukaruta thakameyo tugeka study tukoya ingredient kana chemistry ya kiria tweka study tugatheca mundu nayo riu ri ni kuga atiriri mwiri wa mutumia uyu ri particularly handu hetagwo hypothalamus ha mutwe gatagatiri na pituitary ri na haha ovary ri na haha fallopian tube ri na uterus ri igathigithanio ikerwo already twina ihu tiga kurehe ringi matumbi tiga igukura mangi already twina ihu na ndungimenya na tutingimenya ona dawa ino ona kanyamu gaka arutwo gagaikara uguikara hinda rigana atia absolutely you can say that again iyo ni reason imwe ya kana kiu ni gitumi kimwe kiria kingituma mundu aremwo ni kuhanda itumi ingi ni ta ireku kwina atumia ingi muno hihi mundu araikara uguo ageciria no korwo ni ndingihota kugia nda tondu ni ndathatire kana kwina ni maundu mariku mangikorwo marigiriirie mundu gukorwo akiohanda ni kuri muciarire namba imwe muciarire mundu agaciarwo hormone ciake itari njiganu kana cithorojanu hormone cia mutumia ona cia mundurumeri ndiciringithanagia na riri na ngia cia ngari ukiambiriria ngari ri ndukiambiriria na ngia namba imwe hihi akorwo kiri ngia na kiraci thiini ugacoka ugathii igiri ithatu ya kana na ya gatano tigugithie biu no guihiana koguo imwe yacio ingihatira thiini tariu iyo tukwambiririe example nayo ya kuheo dawa ni kuhatithia ngia imwe kuhatithia ngia ya reverse no ngikihatithia ngia ya reverse ngari yaku ri one garagario one kururio ni mugithiri to gituangire ngia box nawe ni waga ngari riu koguo ri turageria kuga gitumi kia mbere ni hormonal imbalance either ya guciarwo nayo utoria mundu aciaragwo ni kuri andu maciaritwo mburu witu ni kuri andu maciaragwo matari mata tariu ndagika ta icio njaritie ri no nyuire mai ni kuri angi me mata maingi ati riu ri kinya hau nginyitie ri ingiri na mihuyu guku oguo kuhana oguo ri ni kuri andu me maithori maingi ona ngiona andu haria makirwa na tiwe urahurwo ri akanjia kurira riu ri oguo ri ni kuri andu maciaragwo atari na hormone ci balance kana itari nyingi muciarire namba igiri ni twagweta family planning namba ithatu ni kuri hindi imwe na imwe atumia ma affectagwo ni emotions kwi mutumia ungikorwo ni ohete nda na imieri ina acokerwo atiriri no igua ngari yagwa na haha na mami wanyu na kuathire o rimwe hormone igaikuruka cia gutuma ndeo yume similarly mutumia angiaga kuheo wendo wa kuigana na mutumia angiaga kuheo protection yuria magiathitwo ni Ngai
nĩ athiaga akagĩa na hormonal imbalance. Ndageria kuga emotional stress no itume hormone ituĩke imbalanced. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩtũmaga hormone ituĩke imbalanced nĩ mĩrimũ. Nĩ kũrĩ thundo igĩaga thundo. Mũndũ no agĩe thundo hau ndĩreta hypothalamus. O ta ũrĩa magĩaga thundo haha rĩ, thundo ĩtware ha tugaga tumor ona korwo imwe nĩ benign itikoragwo na cancer. No ĩhagĩke pituitary kana ĩhagĩke hypothalamus. Gathundo kehagĩka kũu rĩ gagatũma kũgĩe na hormonal imbalance tondũ nĩ karegeka ciĩga icio. Tanyitĩrĩra point ĩyo twabe tuwe thimũ. Ĩyo twoe. Aya. Thina mbere na gũtũhũrĩra thimũ mwĩroreri wa Kameme kĩbũgũ 74 kĩbũgũ 215 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ 735 788 736. Ici namba ciĩ haha tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kuoha nda na kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ mũtumia akorwo akĩremwo kana mũirĩtu akorwo akĩremwo nĩ kuoha nda na mũndũrũme rĩ kĩrĩa kĩngĩtũma akorwo akĩremwo nĩ gũciarithia. Aya ketue thimũ itũ ya mbere. Kameme TV, hello. Hello. Ũhoro waku? Nekwega. Wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ? Ndahũra kuma Kiambu. Ndagĩtarĩ kipia tirĩrĩ. Wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Shiro. Shiro kuma Kiambu. Tũngĩmũruta kũ? Aya, nĩ ũgorwo akiuga oro rĩu ndũgathiĩ kũraya. Ikara hau mĩtambo-inĩ. Atwĩre kũrĩa tũngĩmũkora. Atwĩre nĩ ha. Aya, o rĩu. Sawa. Thengiũ mũno. Ketue thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Aya, yo nĩ arengeka. Thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ mwĩroreri ndũkaigue ũgĩkua ngoro. Namba ciĩ haha ũguo screen-inĩ yaku. Reke tuoye thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Hello. Aya, ngũcia thimũ icio nĩ ciakĩrengeka. Thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ, hũthĩra namba ici ciĩ haha screen-inĩ yaku na nĩ gũkorwo ũkĩnyitanĩra na niĩ twĩ na ndagĩtarĩ Kibe haha ũguo nĩwe tũrararĩria nake ũhoro wĩgiĩ kuoha nda. Thiĩ na mbere na point ĩrĩa uma nayo. Nyuma na point ya kuga atĩrĩrĩ. Thundo ĩno rĩ tũmĩte tumor na gĩthũngũ kĩa ũrĩgĩtarĩ. Na ndauga tumor ti ta kuga cancer. O ũguo mwĩrĩ andũ meciragia atĩrĩrĩ atĩ no ũthiũ ũngĩgĩa thundo. Aca thundo benign swellings no igĩe ona mara-inĩ, no igĩe ona ini-inĩ. Benign swellings rĩ ona no igĩe gũkũ mĩrigo-inĩ ya thuri. Koguo rĩ thundo ĩngĩthiĩ ĩyo natural ĩhagĩke pituitary gland haha thĩinĩ haha thikĩrĩrio na hau thĩinĩ nĩ harĩ ngaĩ iria itũmaga mũtumia aregulate kana agĩe na hormone cia gũciara rĩ thundo ĩyo nĩ ĩrekagĩrĩria hormone excess cia mũthemba ũyũ na imwe ya iria ithano iria very important ĩngĩtuĩka excess nĩ thũkagia ici ingĩ. O ũrĩa tugire atĩrĩrĩ ngia ĩmwe ĩngĩhata ngari-inĩ rĩ ĩgũthũkia ici ingĩ. Kana wone ngari thiĩte ũgĩthiĩ kũruta namba ĩmwe ũthiĩ namba igĩrĩ ũkauga ĩkarega. Ũguo noguo nacio hormone cia mũtumia ciĩkaga. Gĩtũmi kĩngĩ rĩ ndanakorerera atumia ona irĩtu ũkona nĩ arĩkia nyondo ciake ndũĩ nĩ ciakũkĩrehe iria. Ũkona nĩ arĩkia period ciake nĩ ciahĩngĩcana ciarehe hormone ĩho ĩtagwo prolactin. Na nĩ njĩraga atumia atĩrĩrĩ athiĩ babu ona inyuĩ mwĩ babu rĩu rĩ ũkiuma babu egiria wega na gatauro gatarĩ komũ mũno rĩ ta mindira nyondo ũrore kana he kĩndũ gĩkuma. Nĩ ũkora mũtumia rĩngĩ mwana wake atigire kuonga mĩaka ĩna mĩthiru na mũtumia ũcio no araruta iria kana maĩ. Ũngĩkanona nĩ ũraruta iria kana maĩ thutha kana mbere ya kũgĩa mwana na ti haha hakuhĩ na harĩa ũroka kũgĩra mwana trimester ya mũico ũkorwo nĩ ũrutaga iria na ndũrongithia nĩ harĩ kahormone kangĩ getagwo prolactin karĩa gatũmaga mũtumia agĩe iria kangĩingĩha mũtumia ndohaga nda. Kinya rĩrĩa mũgoka thibitarĩ na inyuĩ marĩgĩtarĩ nĩ inyuĩ ndĩra address rĩu mũtigage kũhe mũndũ clomifene atĩ oka no clomid na rĩmwe clomid ĩno nĩ thũkagia tondũ ndũnamba gũthima kana nĩ hormones cie imbalanced. Na angĩkorwo nĩ hormones cie imbalanced rĩ nĩ rĩkũ imbalanced nĩ tũhotaga gwĩka rĩrĩ hĩndĩ twĩtaga
hormonal profile tugathima ĩrĩa ya mbere twĩtaga FSH tugathima level ciayo tugathima ya kerĩ nĩ gakurubu ka hormones tuciĩtaga estrogens tugathima ya gatatũ tumĩtaga luteinizing hormone tugathima ya kana tumĩtaga progesterone tugathima ya gatano ĩyo delta prolactin na thĩinĩ wa mũtumia rĩ nĩ gũkoragwo na hormone ya ũndũrũme kanini ka testosterone ona kono tuthimaga rĩu hormone icio ithathatũ rĩ ũngĩra mũndũ mwega wa laboratory rĩ egũgĩgũthimĩra utanambĩrĩria kunyua ndawa rĩ ndwambe ũthimĩrwo hormonal profile ũthimĩrwo hormone ciaku ũrĩa cikarĩte na concentration yacio na inyuĩ andũ a gũthima rĩ mũgatwĩra rĩrĩ ndakorerera nanogram cigana ũna no ngũ expectaga nanogram cigana ũna ũkahe mũndũ level iria wakorerera thĩinĩ wa thakame yake against level iria agĩrĩirwo nĩ gũkorwo nacio. Test imwe ya kumenya kana no ũgĩe mwana rĩ nĩyo wauga mũndũ mũtumia athiĩ hihinye nyondo angĩkorwo na nĩ kũrĩ ndawa by the way angĩkorwo nĩ araruta iria kana maĩ rĩ kopwase maingĩ nĩ araruta maĩ kana iria na ũru nĩ kũruta thakame tondũ angĩkĩruta thakame ningĩ ĩyo nĩ cancer no angĩruta maĩ kana arute iria na dry kana nĩ kuga atĩrĩrĩ nderĩka kũgĩa mwana na ndarongithia basi hau hena thĩna gwenda ũtũtware through test iria ingĩ mũndũ angĩhota gwĩka nĩgetha amenye kana hihi hena thĩna naguo no kamũira tũkinyĩte hau reke twambe tuwe thimũ aya Rekiatha good morning Nĩ kwa mũno. Horo waku Ĩrĩ mwe mũno. Wĩtagwo atĩa no ratũhũrĩra kuma kũ? Gĩtagwo Macharia na gĩkũrĩa wĩtagwo Kĩrĩma Mbogo. Nĩguo rĩ? Kĩrĩma Mbogo. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ Macharia kwenda kũũria atĩa? Niĩ ndĩna thĩna rĩrĩ. Ndĩrenda kana no ndeithĩke na namba ya ndagĩtarĩ ũcio. Ũkwenda namba? Ya ndagĩtarĩ nĩathiĩ kiugo. Ndĩmĩethete na ndimĩonaga. Tũgũkũhe. Ngoragĩre kĩheano na ndinamĩnyitaga wega. Aya. No ndĩna gathĩna ingĩenda andeithie. Nduĩka nĩ ũgwĩtĩkĩra kũheana oro rĩu? Keheane oro rĩu. Ũrĩa wĩna karamu harĩrie tondũ tũkũheane namba ĩrĩa nyendaga kwandĩkĩrwo nayo SMS na SMS icio rĩmwe nĩ ciũkaga ciĩ nyingĩ ikarema gũcokeka immediately. Namba nĩ 07 Batia nini? No arĩa angĩ no marandĩka 07 22 53 4444 4 nĩ inya harĩa mũico 4444 0722 53 4444 tuona kahinda no tũgwĩcokera o rĩngĩ ona hau mũgũtumia ũngĩuma wa Kĩambu. Aya Macharia andũ akĩona namba aya aranĩria na ndagĩtarĩ twehera haha ũguo mĩtambo-inĩ nĩ thengio nĩ gũtũhũrĩra thimũ Wanjoki yes ũhoro waku Kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno gũkũ kũrĩa tũrĩ na thũmbĩ na rũhuho kũrĩa ũrĩ? Alo? Thiĩ na mbere nĩ tũrakũigua. Ndenda kwaria na ndagĩtarĩ ndenda kũmwĩra atĩrĩrĩ kũmũria atĩrĩrĩ. Ũyũ haharia nake. Tondũ indo ici tũtũmagĩra rĩ. Kaĩ gwacoka gwathiĩ atĩa ningĩ? Yatinĩka. Ũcio no Wanjoki kũrĩa Jerusalem. Wanjoki tũhũrĩre thimũ nĩ arengeka na mũndũ ũngĩ wothe ũngĩenda gũkorwo agĩtũhũrĩra thimũ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2 1 2 4 5 kana 6 kana mũgwanja kana kĩbũgũ mũgwanja 3 5 mũgwanja 8 8 mũgwanja 6 6. Njĩra ingĩ mũndũ angĩhota kana mũtumia njĩra ingĩ angĩhota gũkorwo agĩ-test nĩgetha amenye kana hihi no akorwo ena gathĩna ga kũgĩa mwana. Weka wega mũno Ndũng'ũ Mbũrũ, weka wega mũno tondũ wa rĩrĩ na haha ndĩrenda gũkosoa marĩgĩtarĩ na nurses na pharmacists tondũ matiambaga gwĩka the whole spectrum ciothe kuma rũgongo nginya kĩanda. Ya mbere rĩ nĩ gũthima mũndũrũme nĩ akontributaga nuthu ya kwaga kũgĩa mwana rĩrĩa kũrendeka. No tondũ gũkũ Afrika gwĩtĩkĩtio nĩ mũtumia wakwa ũtagĩaga mwana kumbe nĩwe
koguo twambiririe na mundurume ekwo test eho etagwo semen analysis semenalysis na tukaka indo ta 10 thiini wa mundurume tugeka speed tugeka concentration tugeka kana ena white blood cells tugeka kana ena energy tugeka kana hinya wake ni mumbe wega kana ni mutiribaru haha mbere kana wena kimutingo gya guthi gikiinaga twikaga test ikomi semen analysis 12 kuringana na machine ya twinayo na mundurume niwe kindu kia mbere kwamba guthimwo kana mundu wa mbere kwamba guthimwo kana hinya wake ni mwega. Namba 2 acoke arutwo thakame arorwo na testosterone tondu ni kuri mekuo ringi na ringi athia ona gwika giko kiu gia kugia mwana ona gutari kurambiriria ni arikirie riu mundu ucio rahangio guo no tumuteithiririe athie kahora nigetha agietanirire akorwo mugwithiaga thika mundu umwe ari o githurai uri ungi eruiru abana kwenda gutwaranwo hamwe andu matwaranite nigetha nake mutumia ahinguke one hinya uria waku one gwa kuingira. Namba 3 ni tukari kwi mutumia arume ni test igiri semen analysis na kindu gigwitwo testosterone in the blood. Atumia ni ambe arorwo cervix na ni kuri kindu twitaga TVS transvaginal sonography arorwo kana cervix yake ni hingukaga na ni kaundu kanini ni kaundu ga kurorwo na ndagika ta 3-4. Namba 2 arorwo lining yake ya na thiini ya uterus yake kana ni receptive kana ni njega kana ina mathukuruku kana ina marimarima arorwo lining ya uterus niyo twitaga endometrium. Namba 3 mutumia ni arorwo kana ena murimu cervicitis kana metritis arorwo kana na kuu thiini ni gutogotu. Mutumia ungiona ni uraruta discharge na ndiraugire uguo discharge iranunga umenye ni hinya muno kuhanda tondu wa riri kindu kiu kiranungana ni discharge githiite gigatenderia na kuria thiini endometrium. Koguo ti gwikira pantylinus kwina bata na ti kumeria clomid ona ti gwikira burugutu icio mwikiraga na guku rungu ni guthimwo umenyeke endometrium yaku ihana atia. Namba 4 ni mutumia arorwo fallopian tubes ciake ni ndaya kuigana ni nyitanu uria tugaga blocked fallopian tubes tondu hindi no rona giko ni kuonania kwina infection. Hindi no kwina infection ni guthiaga uguo tondu ni kanyamu gaceke gaka karetwo fallopian tube ni nyitanaga. Namba 5 reke turore mutumia ovary ni kuri tundu tuthia na mbere ovary-ini na ni twambiririe na haria tukugaga na haria kiambiriria angikorwo gekana kanini ni kahuthirire family planning na mahitia kana one mundu mugima akihuthira family planning na mahitia ni kuri hindi ciega icio ciake citwikaga juvenile ni mugima no ovary yake ni juvenile ndiri na matumbi. Ni tumurore ovary turore kana nirarekia kana ina follicles kana nirekagia matumbi na tucoke turore kana ena cysts kwiri mwena rimwe itumbi rikuraga riakura rigatwika ni rierua ni riatuta na ni rierua na ni riagiriirwo ni kuruga iria twitaga ovulation ya thiku 13 14 rikarega kuruga rigacuha hau ovary-ini tugaga ni cysts na rimwe ni cingihaga tugacita polycystic. Riu cyst nayo ikaga uguo cyst ni thiaga na mbere kuruta estrogen hormones yaruta estrogen hormones igathigithania ningi hormone iria ingi. Cysts ti cancer, cysts ti mirimu yo minene, cysts no ni itumbi riaregire kuruga. Reke turore kana ovary ni njega kana ina follicles na tumenye kana ovary ina cysts. Namba 6 ni turore kana mutumia no akorwo na indo ta fibroid mawimbo mangi maimbaga na kuria myometrium-ini myometrium ni kuria
nyama iria inyitagirira mwana nyama eno iria itumaga mutumia ati ona angithie ruyo ona angithie ngo ona angithie wira ona angihura shavaraita ona angitwarithia ngari mwana ni protected rimwe na rimwe ri nikugiaga na fibroid namba iyo ingi kenda rimwe na rimwe ri nikugiaga indo ciitagwo adenomyosis ni riria kwagia na tukai o kou riu ici ti fibroid ni tukai tugiaga na kou thiini adenomyosis kana kindu gitagwo endometriosis riu tuthiete namba 10 indo iria ciagiriwo ni gucekwo tiga kumeria dawa angikorwo ndwikitwo comprehensive tests cikwo ciothe irutitio na hamwe cikurukitio na macini icio Kenya ina nyingi na itire goro na inyue ne macini rimwe ni muicagira mukarihia goro uria gutagiriire koguo ri ni twarora mundurume na tona ni mwega nake mutumia ndi twamwika test ikumi test ici 10 ri hari kindu kia muico kiria very important kia riri mwana acaragio muthenya uriku tondu kwi undu ungika utuike ni macuka uratuanga na kuria tondu na rio itumbiriti rireka atia riragwa ritiri riraruga ni very important to understand nyamu yo twitaga the menstrual cycle na kumenya atiriri ngukuri itumbirite rirakinyanira riratunguha uria riagiriire na rigie miruru yeriri ono ngibatario ni itumbi atia ri ndungiriria no nginya rikure na rio itumbiria mutumia ri no nginya ritikirio na rimenyeke muthenya uria riraruga nigetha tondu itumbiria mutumia rikaraga mathaa rikarite riria rianoneka rikarite muno ri ni mathaa 24 tareke heana example ona muciiri ng'ombe ri mukiui niri riria igiaga bata wa kugia mwana ne kararekia ni utuku mugima muruki kagora mbura nawe keguo tugaga riu ri no ngitiriria uikarie ng'ombe yo muno utari uramitwara kwa ndumeri itumbi ria ng'ombe ni gukua rikaga atia rikuaga ona mutumia ini wona thiko yake yakinya ya kurekia itumbi nake muthuri wake nake akorwo uma thabari morano o hanini mathaa macio 12 bas ninge mwana ni aga aya ndagitari ui githomo gä gikoragwo gikiritura kiega muno thengio muno gatho muno ni undu wa guka angikorwo ni kirateithia bururi na gigateithia atumia itu ni gikeno giakwa na ndauga atiriri nyandikirwo SMS muno ndihota kuoya thimu tondu ringi na ndagithie wira riu ndiagithie wira guthukumira ciana heana namba ya SMS 0722 53 44 na immediately ona wona ta ikara thiku igire thiku ithatu manonga acokia thank you very much asante sana ni undu wa wega muno ndungo wa mburu asante sana ndugathie